Morning, asante sana nijitoke George metabuni akamemeka kama ingine ndalekia Colland in the area. How are you? Very fine, very fine. I'm telling you long time. Kuma Maira. Ila toa nawe. Akoro orate mekeria. Aye meaka muhuro ari wa mundu agurukaga. Acha we tabauda. Uni urakora. Wewe uritaya. Samaka. Ni hebe ukinya haure. Urethia murango wa mirere. Ukagatare nyingire yura ino. Ni ne ndetekera gathuguma. Gathugumira microphone. Tere yura ino. Ugo mekera ndire go ikara de very careful. Na kaita gatare sohori. Rekendekeria na kendatekera riu. Riu ni ogwetekerera. Ndatekera gathaia maruta wera. Ureigeraga imo. Ukaiga ino utara brush kioro. One ndade. Turagire nawe kuria gatundu na tugacokia ngai ngai. Nende wahe ohoro. Na orakinyire we mucere. Gatundu ri. Ni wahe ohoro riu. Riu ni wanyita raini. Haje gucoka ru hande gucanjia gucoka. Common sense ni cianjia gukira. Common sense ni cianjia gukira one by one. Gatundu twegukinya. Yes. Na twatkinya ri. Yes. Turahunjirio. Na ndirona uria nake ni watongorie rwimbo ruru rwitagwo ndimanga niruo rwahothithirie Fatizo arare kuo DJ Fatizo ane uranyita ndanaje guka turacoka turaini rwatiriri nimekuwa nikijishughulisha na marege na maraga na blues nikabanda mimi nikarara Aron ingara ya Yesu wangu ni complicated bolingo yange na sina popolipo ya muzika usiarani Aron ndamuona turakia meshuma erare kiumia kia Pentecostal no rato hotirie mwaki ucio ni kangei jaki warire Ndire kangei wega muno warire ndanyita jaki warire ri no oragwatirie ndire oba guoko gutiro imaga iguru na mucuba tondu urare mwaka nure ni uitaga tumae turaitiriria kihara turenda gucokeria Pastor Ben Gatho nigo tunyitoga ni kuria AIPCA Gatundu Town Cathedral ni twakena muno na aranyihia mathaa tukiumire kuu thaa 11 turaumire 11 ni na mundu ndaronaga ndaramenyaga nikio ndirwo nikindakinya na nduma tondu ariri tugakenera ngai ni undu horo ucio ni wira mwega. Thank you so much Pastor Ben aka Kienge na muthi na mbere kumunyitira inyu andu agakuria Gatundu Cathedral na munyitirira njira nene muno praise and worship na keyboard na matarama na hario all talk na maundu ni mega hario mathabahu-ini na shirika ega ni thengio muno koguo ni turathomire wega na no tuguthii na mbere na guthoma he kiugo we uranyitire kirahunjirio ni Pastor Ben ni ndiranyitire urona atia ni ndanyitire turajifight kaheanaga ovyo ndanyitire wega muno au ne Elijah 43 kana ne Isaiah 43 ria yo riu hau turajifight kaheanaga ovyo aya uracokora igu atia ndacoka na igu atiriri agaomba ndarite wega muno kiumia kia Pentecost kirari kiega twagekena muno muthenya wa ira na makorwo memega tugacokia ngatho muno na kuu ni mucii ni turiceraga kuu ni mucii kuu ni gwitu kuu akiri mwanake witu wi kuu ni gwitu no ginya tugagithi tugakirora twikaranga tukarora kuhana na turagitugwo muno thank you so much na maundu marakorwo memega otherwise we Friday motolithirie tena mzima Friday we ni waharurukire kuria mathiko ni ndathire
engineer kore raini moja na tugikihurukia tata Sera wa mugote wa murimi ni ndaigera goikia tuthimu uguo ndumenya kana uri o sawa ni Catholic ni Catholic uguo mitha yanjirie 10 sharp ni father uriku ucio wina gitio kiu giothe ni father uriku ucio ukuiga matha na njokeria andu othe aria maranyitiririo mbare yo ya murimi na ya kivaya mbare ya kirumba ngamba muno ni gutunyitirira na ginya mahoya ona mayanti ucio ngimunina nini wari ICU ru ni umete ICU Ngai akiri mwega icio tiwe Ngai tuguturira kogo maundu ni mega na aria othe maratunyitiriire atiratu mongeithi no agutuma ngeithi engineer yothe engineer othe mathikagiriria kameme na Father Martin niwe watuhunjiirie Father Martin amutwarithirie atia kuma haria kiambiriria nginya haria kirikiro Para ni atotwarire wega na akirika na gituhunjiria wega muno agicoka kimahoya ri family yatigwo ri reke ngwire undu ria guthiaga ni uria njui andu mangikana tigwo ni mendaga riri makarekeri ihoya nigetha family yothe kahorera ni gakorwo ina mwihoko how Father Martin how ni hariganire ti akiriganirwo na nikiagirite Dahoire family ni hariganirwo na kiriganirwo kohera matega no ni maspidi no ire uria guikaire ri dahoire matega mathiko matira ikarwo mathiko na matega ikarwo ri kuhora matega na kuhora family yo Ngai amihe thayo ri na vote of thanks ri gutiari ganire no ni gutuika busy arafu tutienda kure koina ni gukura na farayo ni we witu tijega akiona mahoya maikare guku ngiguthi na mbere ari kuo Father Martin wele go tumira father wa mugunda twaraganaga irima-inĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ ĩnĩ kĩgũthire tũgĩcoka nĩ kwa kũhoerwo nĩ mahoya marĩa magire nĩ mwaharagania irima-inĩ mũno kũharagana gwathire wega ũrĩa nĩ mwaugaga mbu wagwa irima-inĩ rĩ harĩ andũ maugaga mbu ukaigua wai ungi na hau reke ngwire ongo nĩ ciaca cire mbu icio nĩ mahoya kũnyiha tũgĩcokia katha tondũ rĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai no Ngai no na arĩa ũcio nĩ wathirire no arĩa Ngai rĩ mahoya ma family me bata mũno mathiko-inĩ mahoya mau me bata mũno katekisi ndakunyaga rĩrĩ katekisi ndakunyaga batha ũkĩmũririkania no maũndũ nĩ mega no kwanyu kũgĩa atĩa nĩ ũrakinya no nĩ amũririkanagia batha akorota igũrũ atĩ itu nĩ rĩkũgwa kwanyu nĩ kwega na Pastor Ben nĩ arahunjirie wega mũno Martin aratuhoera wega mũno koguo naomba nĩ ekwendwo ĩrore nĩ maguta marĩa mũndũ aitagĩria ũguo moko ũguo thiririmi nĩwe mbare hakire magũrũ ararĩ na point nĩgetha atigage kũimba magũrũ nĩ ũndũ wa magũrũ ndĩonia aroria moko magũrũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũkarĩ rũbaru anyũrũria wega maguta mau wamba magũrũ matingĩimba rĩngĩ in Jesus name rĩu wena wahona rĩu niĩ rĩ mũthuri ũcio nĩ mũũgĩ mũno gĩthogoro nĩ ndĩragĩkinyire kwĩna macicie na kũrarĩ na jamu mũno nawe nĩ njũĩ no ũragĩkinyire nĩndakinyire wega ũkire wega ndakinyire na nduma reke ngũhe ũhoro wega ndakinya na nduma rĩ mikomere ni ngomire wega muno ni undu wa minoga ni turaruga na kuhera metu ni ta gym oyo turatuga kuru thank you so much thank you na ndiraheo mutu umwe araheo mutu ucio ndauga reke nyumbu re nako ona niko ndirathire ndaura mikorogo iri ndirerekia rucini ukira rucini gukira ri uria ri ni uthiaga guthondekithia ni agiitwo ni cucu wao muno ithe wa Mary wa Mary agitwo ni cucu wa Karora hamwe magia kugia na cucu ehe wanjerio kunjikira magego ukindehera magego na ndakweta ndikwenda maya wa Mary agicokia magego mariku macio umuthe no nginya undwa ngugwa makenegana nie nditoro umuthe no nginya undware kai magego makoroketio tha cigana
Rĩu marenda amathi agekĩrwo rĩ agekĩrwo mangi ma bring heiga gũtarĩ rĩkorwo na ndagi nĩmo coya arenda ndagi wa Whiskey River nĩmo coya arenda nĩguo makahana na ndagi mamucumari tarĩ kĩbati ũguo kĩracaina nĩguo nangĩhĩtũkĩra huyo Whiskey River rĩ coco wa Meri rĩ atuko hena problem niĩ ndakĩrigwo ndera wa Meri ndamũhũrĩra thimũ wa Meri nĩkĩ mũranenga reke tũkaumania rũcinĩ ngĩmuonagira mũkũingĩra matatũ matikuhota guthie matatu-ini ni matatu ndi ngumodi ni njui Nairobi ewo ukaria na Nairobi wa Meri ri wa Meri kamwira tukorete hari uguo ri amba hoithia haya ni mutungatiri aringa ihoya etana na iguru gwetana na iguru uguo ni ta mbura gwetagia mbura ya ringa yambia guthanda Braji guthanda na ni ndauga tondu hatire ngari ri uti mundu tena kaburi gake tuguthie kongo ginya thiteji tuharukete ginya korea kianda kuria ramini tuharuruka mbura ringana na kaburi gakwa kongo wathinikira kamubuto thogithi-ini gatikire thogithi-ini uguo wa Meri toguo nake akita coeri era twaraba no ena thogithi igiri niguo thogithi ino ina ndoro agicomora ukinya haria kiandari ukigonyota kinyite ruiri coe anyororoka oima wa Meri oria mutungatiri coe anyororoka no ndanagwa ni agwire agwa mutoro na kiraki ndira wa Meri atiriri to ni iratu ciakwa cina mbano ri nona maratu maria ndagurirwo ni muthuri uyu murata waku ura maguru mangurio professor manadaguro mebano nyingi muno maya ma contract ndera wa Meri atireke nie ngucie coguo to nie niguhota gwikinyira na bano ndigire uguo niguo hota kumugucia haya gathi gwikinya wa Meri ugaca wa Meri ugaca na turazo twa Meri tutire na bano wa Meri ugaca reke nie ndimugu we nyita maburi nie ndanyita maburi ria coe ria kwa na ria wa Meri wa Meri guthi kugucia coe uguo ri na kianyororoka o coco iguru uguthi atia riu mateithirie atia wa Meri ndaiga maburi thi wekinyira ndakinyira wega maratuma bana ma engineer ndera wa Meri tambũrũkia guoko niguo ngũguthe nayo nyite coguo anyita coe guoko na niĩ rĩ amba mũnyite niguo anengereria guoko ngĩthiĩ kũnyita guoko kwa wa Meri ũguo rĩ kamondo kaima hau kagathĩti rĩu tanjĩ tirĩrĩ wa Meri na coe rĩ mutaro wa maĩ rĩ na muthikiriria rĩ no ena bata we uthurire u niĩ thurire muthikiriria oya ngathĩti tuuria ngathĩti wathi oya atia thogora express acio nĩ magũkĩra rĩu maikare hau tondũ na no nĩ ngũmerete arega daily paper daily paper thogora express nyita nyamũ haha mbere nia haha rũbaru ũguo rũria rũbaru ũguo right ngagĩciri nengera mũthuri ũyũ right ngerima ĩno nengera atumia arĩa ret higo nengera mathakome mathakome nĩ kairĩtu higo ici nengera kairĩtu gaka mathakome mwanake rĩ kũhingũra gĩthĩnjĩro kĩa nyama Athi River nĩ kĩrakirwo werũ rĩu nĩ kũhingũrwo kĩrahingũrwo na kĩrutwo kwa jeci rĩu kĩnengerwo rĩu mũingĩ ĩndĩ tene kĩrarũgamĩte kũnengerwo jeci rĩu mwanake arokire kũu ũmũthĩ nĩkuo arathiĩ nĩguo ahiũkie weyũyũ nengera sisiri hau nĩ hagũgĩthiĩ wega mahũngũ maya mahũngũ maya ngera Kimani wa good
Renga hecio. Shekaro hiarudu. Negera babuo. Win. Ndio sio ndio mwega. Hiuka gatagate ihenya. Ndio wa matha. Haya. Ugitora mutito ina guku gwitu. Windithi. Ukihora iboko. Windithi. Wehumbite gathango kamwe haha. Na kangi haha. Ucoka ukio tutongorie. Mwanga. Tutigana kuone rĩngĩ. Haya. Gavana Mwangi wa Iria rĩ gutambura maundu maria mekitwo ni Justin Muturi. Muturi speaker. Ekerekire. Ugitura gwitu Murang'a mutitu. Windithi. Urutete nguo. Wekirito gathango gaka. Mwanengo. Kwe akimuona ngikuona uguo ndigacoco atare nguo utare nguo Murang'a coco tuike ugututongoria kigongona kiu no nginya tugathahura kiuria kingi riu tutha ungithoma haria kenda ri hathite 3/89 cap 4 ri harite atiriri nikikurathiaga na kauga nikikurathiaga ndu wa maundu mau ri riu uyu ri uyu gwetwo Muturire tondu ona ndwamenyanagia uria kurathie ri enda gutuika atiri munene wa kwaria kiama-ini kia Gema no wira ucio urutagirwo ku kuria Murang'a riu Gavana Mwangi wa Iria kuu tikuo gwake tondu ndarui no ni acuthagiriria mahuti-ini akona mundu endithi ena gathangu kamwe haha na kangi haha Thina wake wiha gathangu thina ni gathangu aya athie na thutha kira thutha kamacio maundu tutigire athuri ungiona mundu wa bangi agitheka umuthi mitheko iyo ya iyo ni hindi yatuthuka haya mundu gwitwo Mututhori guthomithia andu a Kenya arigate ungiona mundu wa bangi agitheka umuthi mitheko iyo ya iyo ira manyuaga ikihata ni hindi irauma Ndagĩtarĩ Mũtutho ĩrĩa manyua nĩguo mathekaga gũthomithia bũrũri gũtirĩ ũndũ atoĩ through experience. Karibu sana muthenya umuthi ni muthenya wa meme na gicambanio kia mujana ndikwenda muthenya wa gucambania na kuri no tuki Rani no iwe ndiraina tukagoca mwathani no nginya na ukero ndukahunie guoko kwanja wa kuhunia guoko ni ndende turore muno Kaude na toharore muno akamba gwetha ngiriria ngoro cia utacenjithirie ati nicio rathi guikia hari nicio rathi kuhotha umenye ti mutungatiri ucio na baba ucio na kateke ni ngai uratega utegeire haria wira wa ngai ni warutika ati ugateimithia gakiri tule tutatu uguo ni heka he muthuri witu urahothete cabi cia maithikiri Ugatia esiritie ni maciringi Oda kama thumuni Wangwari winita kwirania atiriri we amenyerete kuhotha ki amenyerete kuhotha kiria maciringi mau riu ko ndo hari ari ende hari ithuĩ thutha turainia thutha kanga ahorerete wega aiga we kira ru oete iguru guo pastor terire gwaku kuruke gitunguru keinaga umenya tana hera ngai uria wako heire tana tora keina ruta muhothi waku tega ciana hele no raina ngege guoko akweria hari uguo
kiondo-inĩ rĩ kacha aikirie ki kacha we oĩ nĩ rĩrĩ nĩ macumuni ethe gatongu mũno kendagia iria koguo na tigathe atĩ ke agĩtie ti mũndũ agĩtie kendagia rita cigana o mũthenya gakendagia rita 60 ũcio nĩ kũhunia guoko nona nĩ rĩkire o mũthenya rita 60 nĩ ng'ombe ciake ndakĩonete ona iga agĩcoka akiuga ndegũtinda ona nĩ mũndũ wende mbeca akiuga ndegũtinda akĩgũra gatukutuku kana gakari nĩgekuiywo akĩgũra baithikiri na maithikiri rĩu arathiĩ okĩte ũguo kanga ndamenya nĩ mũhuko ũrĩkũ wĩna maciri arĩkia ũguo rĩ aragathia kacha mũtungatĩri ndakanore mũtungati ũyũ ndagakĩnore nĩ nĩngũtũria mũtungatĩri ũyũ na karĩkia ũguo rĩ karanyitania moko ũguo ha gĩthũri-inĩ karainama gũtĩa mathabahu gũcoka ũgĩtĩ-inĩ karanjia gũcũnga na kũrora ndungu na nĩ kahoi mũno koguo na gũkiumwo rĩ karatigirwo gakĩho gaturĩtie maru kĩana ta irathuti na nyamũ ĩngĩ ĩkoragwo ngingo ĩtagwo rĩrĩ ĩhana tarĩ bandana ndamĩora akuoha ngingo ngingo-inĩ ũguo kuru nĩkĩ ya mũthemba karauma rĩu gathiĩte mwĩthikiri-inĩ andũ matigĩthire ona mũtungatĩri akiuma na onire no karahoya tondũ kanitha ndĩhingagwo tene rĩ mũtungatĩri no wamba kuma ona rĩu akĩinũka rĩ arakeramba nako karauga ũguo karacoka moko gĩthũri-inĩ gacokera mũtungatĩri ngari karenogora hau ũguo nĩkamĩa ng'ombe no irakamwo uria nĩ tu ũthiĩ gacamũkĩrie ikombe cigana ona na kamenyerete gũkũhaica maithikiri atĩrĩ ti ĩrũgamĩte gakinya na kagũrũ gaka gagacoka gakahiũria na thutha gakahiũria igũrũ kagũrũ gaka rĩu ona kainamĩrwo gagĩthiĩ rĩ ona kagoti gathi gagĩka ona haha thutha rĩu maithikiri nĩ njohe nyororo karĩkia guoko ngĩhingũrĩra ciringi karĩkia guoko handũ ha kũruta cabiri karutire ciringi 4 maciringi kare ndakũhotha 4 ona gatikĩgeretie gakĩhothaga 2